Kũrĩ na wagagu atĩ ũgai wa mũgũnda wa thikimu ya Mwea kaunti-inĩ ya Embu ya gũthogwo nĩ ateti thutha wa ndeto kumbũka atĩ ateti amwe kaunti-inĩ ĩno makoretwo magĩcerithĩrio ũgai wa mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa mũigana wa ĩka 44,000. Ona thengia ya thirikari gwathana ũgai wa mũgũnda ũyũ ũtabanio, kanjũ ya athuri a mbere maugĩte kũrĩ na njama ya gũcerithĩria mĩhang'o ĩno, ndeto ĩrĩa maugĩte ya kũritũhia makĩria ũgai ũyũ. Tukienda kuthitanga thirikari kana andu mamenye uria thirikari itikwite nae tondu ni twathitangire thirikari nundu wa mugunda wa Mwea settlement scheme mwaka wa 2014 na kuma ndio ni tucirite macira mengi muno na tukivotanaga na twakinya vandu va kugairwa mugunda ucio ni thirikari. Amemba kanjũ no morĩtie thirikari kwĩhĩka ũkinyanĩria ũgai wa mũgũnda ũyũ nĩguo kũhukia njama cia ateti makĩenda kwĩguna naguo. Gavana wa Embu Cecily Mbarire akoretwo akĩendekithia memba thikimu ĩno magĩe na mĩario na andũ arĩa matarenda ũgaywo, ĩndĩ kanjũ ĩno ĩkahinyĩrĩria itua rĩa igoti rĩna hinya mũiganu na haha makoneka gũkĩrĩra Mbarire na kũingĩrĩra ũgai wa mũgũnda ũyũ. Nĩ twĩci andũ etũ nĩ manogire nĩ gweterera menda kũmenya makathiĩ rĩ ti ng'ano thĩna ĩrĩa tũgwĩ nayo na tũkwenda andũ othe mamenya thirikari menye ni ati ofisi ya governor, ofisi ya county commissioner wa Embu makitumagira gutumira andu ma mwe kabira we kamba aria me Mwea. Maugĩte ona thengia ya gwetha gĩikaro na Mbarire matikoretwo makĩmuona, ũndũ ũyũ ũgĩtumũra ciũria nyingĩ noguo makĩendekithia mĩhang'o ĩno ndĩgatĩrio rĩngĩ. Na uga statement of fact ati mĩgũnda wa Mwea kuma baria wa Coro kinyagia na guku ni mugunda wa community, ni mugunda wa mbere na thirikari gutigwe gĩũka kumanage mugunda wa mbere. Hiyo tumemaliza. Oho kanjũ nĩ ũkĩrĩie MC wa ODM akĩma Philip Nzagi makiuga nĩ akoretwo akĩmaruma na agagwĩkanyĩra maya kũmũtacũkĩria makinya ma kĩwatho kana kĩrumi kĩa ũndũire. Maugĩte mũgũnda ũyũ wa kũgaywo nĩ mekuoya ikinya. Mũgũnda ũcio nĩ wa ene aria matwire kuo mathi macio ene magitumagira an independent mediator te thirikari, a mediator who is agreed upon by ene migunda na thirikari tukinathiria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.